Mwirereri uri mwega o ringi njitagwo Monica Kagoni, how are you? Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũ support na gũtwĩrorera na gũtũcagũra na gũtũsubscribe-ĩra. Ndĩrehoka nĩ subscribe-ĩte. You have officially become a member of this community ya metha ya Kagoni, na thengio mũno nĩ kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Where are you watching us from? No nyenda ũni drop ĩre hau comment section ũnjĩre ũrerorera metha wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kana wanja ya itoka cia bũrũri kũrĩa guothe ũrĩ. Please drop me a comment in the comment section ũnjĩre ũratwĩrorera wĩkũ. Karibu sana o rĩngĩ. Tũrĩ na Margaret Nyambura. I hope you have watched story yake ya part 1 na rĩu tũrĩ part 2 ya rũgano rwake, na mbere ya tuthiĩte na mbere na kũrũigua ngwĩraga I will empower you in all ways. Tondu wa rĩrĩ twakũrehera ng'ano cia gũkũhĩgia, gũkũmĩrĩria, gũcokia mwĩhoko, to teach you a lesson, but also nĩ ngwenda mũno especially you we mũtumia wĩtuĩke empowered financially in terms of investment. Na the best investment right now nĩ ũhoro ũrĩa tũrauga wa land banking. Wĩgũrĩre handũ ha gũikara, na handũ haha ũregũrĩra nĩ ngwĩrĩire company legit Optiven Limited, na muno ndirakũgathĩrĩria if you can invest thĩinĩ wa project yao ĩretwo Success Gardens kũrĩa mwena wa Murang'a County. Nĩ barabara ya kuma Blue Post gũthiĩ nginyagia Gatanga. We are talking of about 6-7 minutes kũringana na ũrĩa twarithagia ngari nĩgetha ũkinye harĩa project ĩno ĩrĩ. Nĩ barabara-inĩ ya rami ta ũrĩa ũrona mbica icio, koguo ũrauma rami ũkaingĩra project ĩno ya Success Garden. Ĩirigĩtwo na ihiga toguo ũrona mbica icio, pictures don't lie. Kwĩna street lighting, kwĩna compacted maram roads, kwĩna maĩ tu matingĩthira, kwĩna thitima, na nĩ handũ very very secure, safe. Kwĩna security 24 hours. Nĩ ũrona hau gate-inĩ hena mũndũ wa kĩrĩa wa gũkũhingũrĩra na gũkũhingĩra gate, so your security is guaranteed. Yani turauga atiriri, this is another Karen or another Muthaiga, but so affordable. Broti ici cigaĩtwo na mũigana wa 50 by 100. Thogora rĩ ndĩrenda ũhũre Optiven 0790300300 tondu nĩ gũkũringana na kana ũrarĩha cash na kana ũrarĩha installment. Na broti ici ciena ready title deeds, koguo we warĩkia kũrĩha you get your title deed, hatirĩ gweterera. Na already the best thing about this project nĩ atĩ nĩ gwake andũ nĩ mambĩtie gũikara kũu. Ithuĩ ndũreyonera nyũmba iria cirĩ kũu na nĩ mũhĩrĩga wa nyũmba irĩkũ. Koguo ti handũ ũrathiĩ gũikara wĩ wika, nĩ handũ you already have neighbors, na koguo ndũgũkorwo ũkĩigua atĩ nĩwe wathiĩ kũhambĩrĩria. We are talking of 40 minutes from Nairobi CBD, only 7 minutes kuma Blue Post. Koguo haha nĩ handũ ũngĩikara na ũrute wĩra Nairobi, kana we wĩ nja ya bũrũri. Let me give you another idea. Ndĩronire no ũgũre, wake and sell. That's the way it is working nowadays. Koguo mwĩroreri, you won't go wrong na invest Success Gardens ka project ya Optiven. Ona bao ringi ni 0790300300. Na tukithikagiriria ng'ano ici nĩ ngwĩraga no nyende tumenyane mũno makĩria one on one, tuonane toguo turonana na Margaret, and that is why ndĩragwĩtĩra thabarĩ on 29th of May to 2nd of June to the Mombasa. Igakorwo ĩrĩ thabarĩ ya thikũ 4, 4 days 3 nights. Tukauma Nairobi na flight ya KQ na tugathiĩ gũikara thĩinĩ wa 5-star hotel. Irio citũ ciothe cigakorwo ciĩ ndũgamĩrĩre, nginyagia snacks, nginyagia drinks, both alcoholic and non-alcoholic. Maũndũ marĩa mothe ũgakorwo ũgĩka mũkawa-inĩ ũcio nĩ marũgamĩrĩre, na oroho some of the excursions ta visiting the Hala Park nĩ ũgakorwo ĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa package ĩyo wĩkĩrĩire screen-inĩ yaku. Koguo mwĩroreri, ĩtĩkĩra kũbook thabarĩ yaku tondũ itĩ limited. Ĩtĩkĩra kũbook thabarĩ yaku na nĩgetha twĩke atĩ tũgacemania nawe Mombasa on 29th May to 2nd of June. Ndĩrakwĩrĩra thabarĩ ĩno tene nĩgetha ũkorwo na mweke wa kũrĩha pole pole.
na mwiroreri turi o hau tukauga wona wakigura kia giaku ri ndugetikire kia kiu giikare idle ondo kia rent na uko na kia ondo kia rent sasa ni juu ni ugeragia gucokaniriria mbeca cia gwaka mucii waku na hihi citire ciaigana. That is why twina developer uretwo Promito arakwira just raise 30%, then nimegugu finance sorry, nimegugu finance 70%, urikie nyumba yaku nawe mbeca ici wa finance onacio kana finance ngio waheo mu ukuriha kuringana na ihinda riria mukuiguithaniria. I want to put this very clear that Promito mati gukuhe mbeca ukake asha. What they do, they come and build for you. That is the financing we are talking about. Ndegogo ni undu wa mutumia uranjirite mere mahe milioni ndekie nyumba ngiri magana meri ngure nyumba asha. Uguo tiguo guthiaga ati ngiri magana meri ngure ng'ombe asha. Uguo tiguo guthiaga. Financing iri uraheo nio moke magwakire nyumba yaku kana makurikiririe hari utararikiririe, then riu tiguo ukiriha kuringana na uria mukuiguithaniria. Namba ya Promito iri house screen ni yaku. Aya, na riu ukujitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Margaret Nyambura. Thank you so much Margaret ni guthie na mbere na gutuhe rugano rwaku. Na nijeraga mwiroreri wakwa kaingi na kaingi ati ona riria ura comment wakorwo wi sensitive tondu mundu uyu ukite kuheana rugano rwa muturire wake, araruturura ngurara ciake, acirutururite haha, iria citari ciahona cihone na iria ciahonire iguthomithia kaundu. Koguo ningwiraga ugi comment Metha is not a bully, na ningũcokera maita ngiri. Metha is not a platform ya kubully andu ati riu tuonanagie no ikurumana no toy. No, I'd rather lose you as a follower and maintain the integrity ya Metha na respect ya ageni aria turehaga haha. Koguo thank you so much Margaret ni gukai. Na turatiganiriire ira watutariria yo journey ya kuhika. Ni tuge ni ta kuhika kana ni taki ni waracirio asa ona rito na rimwe ona guka kuga ni thwe twina mwiritu asa. Haya dikio tugukimito kuhika no sawa. Haya na ni uratwirire jani yaku ya guthoma na uhoro wa uri wathia nginyagia wira wa nyumba nigetha wirihire cukuru. There's something that struck me ya your brother. Yeah. Uria uratwirire ni agire na mutino wa thitima na mbeca iria ciothe wathukumaga ukirimia na guku ndikio wa murihagira thibitari. Then ngatho ciari no ngucokerio na ndiakwirite undihagire. Then agicoka agikua. Ahoragirwo niki? Thĩinĩ wa Laikipia rĩ kana kũndũ guothe kũrĩa gũkoragwo na insecurity mũno rĩ nĩ kũrĩa andũ matrainagwo metagwo KPR, Kenya Police Reservists, magatrainwo thikũ nini makaheo mĩcinga. Rĩu we arĩ ũmwe wao. Ona okorwo nĩ akĩruta wĩra wa boda rĩ nĩ arĩ na wĩra ũcio. Rĩu he gutuika ni ngano gutiri mundu wakiriho ri no ni kuria twaiguire ni ati hena murata we mathia nake kurora mugunda ungi magithie borithi ingi hau uguo makioya micinga kindu hwaini-ini nigetha mathie magakirore wira uria masainitwo muthenya ucio. No me hau uguo bara-ini ri mundu ucio akimwira reke njoe kandi haha, nake brother yakwa ikimira ihi mathaa nĩ mathiru. Rĩu magicokanĩria hau. Rĩu kũringana ũrĩa mwĩragwo. Kũringana ũrĩa twĩragwo nĩ arĩa marĩ ho. Ti ũndũ tũngĩkĩra mũkonde. Tondũ ũramenya rĩu nowe angĩtwĩra kana mũmũragi. Rĩu hau nĩho ũyũ amwĩrire ũraharakisha na tuo nyandĩkĩte wĩra. Nake brother agakĩmũrari ona ngũkuaga na nduthi yakwa tu kũrurumia nduthi rĩ athiĩ nĩguo amũhũrire rithathi ciana thutha kiumĩra na mbere. Rĩu hau nĩ woma tondũ ona postmortem yekwo nĩ onakire impact yaumire na thutha. Ũguo amũrathire arorete na kũu agĩthiĩ akĩgwa hau. No mũmũrathi ndathire handũ aikarire o hau. Mũmũrathi ndakũra ndaorire aikarire o hau. Rĩu kũringana ũrĩa gũkĩragwo rĩ
atĩ ndakuire hau kũrĩ na thigari ciauma mwena wa Rumuruti anti-stock theft makimakora hau mamũkorire hau makĩmũkua no ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ mambire kũmũtwara station handũ wa kwamba kũmũtwara thibitarĩ magũkuo ũyũ ũngĩ makuire othe rĩu mambire kũmatwara station ũyũ ambia hingĩrwo handũ wa mambe matwarwo thibitarĩ hau ngeyũria ciũria nyingĩ ndĩyũragia nginya ũmũthĩ na rĩu kũmũkinyia kũrĩa thibitarĩ rĩ hatiarĩ na mũndũ witũ warĩ hakuhĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mami nĩaumĩte Laikipia aikaraga Naikuru tondũ mambĩte makahĩtania na baba ona mũgũnda-inĩ wake makahĩtania na baba manyu yakorwo insecure akamba kweherera tukamba kwehera rĩu brother yakwa nĩ twakĩmatigĩte kũu mũciĩ rĩu nĩho twahũrĩirwo thimũ nĩ akua na atiga bill nene mũno thibitarĩ to mamũtwarire private no ũndũ wa kũmakania within 1 hour kũringana na report yo ndaneirwo nekĩtwo operation akagererwo thakame nyahururu nao gekĩrwo thĩinĩ wa oxygen maũndũ macio mothe nĩ mahanakĩte within 1 hour of which ni hakwa I doubt rĩu ũguo nĩguo akuire akua mũthogothanĩte na akwĩrĩte gũkũ ndukanoke ki rejection kĩrĩa baba wanyu arĩ nakĩo rĩu ũkũ affect atĩa nĩ gĩkuũ gĩake rĩu niĩ hakwa ndamakire mũno na ngĩigua ruo runene mũno no rĩu ihinda rĩu ndiahotire kũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mami ahanaga mami nĩ watuĩkire more affected na brothers ciakwa so at that time ndabidirwo day strong nĩgetha hote gũbanga maũndũ macio but in real sense there is so much tortured mentally physically emotionally when warabanga mathiko ma brother yaku rĩu nĩ niĩ ngũrũgama ithenya rĩu tondũ mami ti ũndũ ahotaga nĩ kũrĩ cira kwambĩrĩria cira nĩ ũkwambĩrĩria na rĩu cira wambĩrĩria tũtathikanĩte rĩ mũmũragi nĩ agwĩtĩkĩra na akauga nĩ ma tondũ kĩrĩa agĩkorirwo hau at the scene no in that process ya gũkorwo tũtiarĩ mbeca nginya cia kũrĩha thibitarĩ ĩno atwarirwo mocarĩ private na arĩa mamũtwarire agĩkua tondũ tũtiakĩrĩho ta family twakorire atwarĩtwo mbeca icio ciarĩ nyingĩ mũno na tũtirĩ mbia by then niĩ ndikoretwo wĩra hĩndĩ ndakoretwo ndauma wĩra wa kũrĩmia na gũkũ Ruiru ngacoka mũciĩ tondũ rĩu nĩ njagire wĩra biũ koguo niĩ ndikoretwo wĩra mami ndarĩ wĩra ciana ingĩ ciĩ cukuru gũtirĩ ũndũ kũhana rĩu mwĩrĩ nĩ waikarire mũno mocarĩ more than 10 days tũgĩcangithagia mbeca cia thibitarĩ tũtarĩ tũramenya nginya cia mathiko ikauma kũ hau noho tũtiamenyaga niĩ hakwa ndĩrĩ na experience ya ũndũ ta ũcio rĩngĩ koguo niĩ ndioĩ importance ya postmortem ndioĩ atĩ mũndũ wa kũragwo mũndũ tarĩ wa gũkua natural death no nginya ekwo niĩ ndioĩ na ho akĩrĩ andũ makĩtũhĩngĩcire magĩtwĩra to nginya koguo mũtiekire postmortem tũtiekire postmortem twamũthikire ũguo no nĩ mwaheo go ahead ya kũmũthika twaheirwo na nĩ cira wa mũndũ wa kũragwo twamũkuire nginya na ngari ya thirikari ya thigari twaheirwo nginya ngari na tũkĩheo mwĩrĩ ona mwĩrĩ twaheirwo na thirĩ ũndũ bani bado mbeca cia kũrĩkia gũthi kũrĩha twacicangithĩirie mũthenya ũcio wa mathiko cia gũthi gũkria twaheirwo na thirĩ na mathiko maya mokirwo nĩ andũ ekirwo nginya nĩ mũnene wa thigari wana siasa but gũtirĩ mũndũ ũmwe watũrire importance ya postmortem rĩu mathiko mau marĩ na ruo mũno niĩ hakwa ndiahotire nginya gũikara njukua-inĩ ĩyo ndĩrorera ithandũkũ rĩa brother yakwa nĩ ndanyitagwo ndengerete njũrĩte kũndũ kũraihu mũno nganyitwo ngacokio no ndirahota kũũmĩrĩria kũmuona marĩ mathiko itarĩ ndona mathiko marĩ na ruo ta rũu nginya ũrĩa wamũthikaga akĩrĩraga atĩ nginya ihũa
tutiahotire kuhanda tiga ihwa ona gutire mbica ona ĩmwe twahotire kuoya tungiuga to gutire mundu wemenyaga nĩ ruo rũrĩa rwarĩ hau. Rĩu na ndeto icio cigĩcoka na thutha na tũgĩkĩona ta twakĩrĩkia wĩra ũcio no kumbe nĩ hĩndĩ twambagia ihinda rĩngĩ iritũ makĩria gũkĩra rĩu. Na tondũ twarĩ na ciana ciarĩ cukuru, mami nĩambindirwo acoke mwena wa Naikuru na tũgĩgĩcoka nginya nake tondũ mwamuthika ku twamuthika mũgũnda-inĩ wa mami ũrĩa mamu wanyu agũrĩte, ũrĩa mami witũ agũrĩte. Rĩu nĩho twamuthika. Baba wanyu nĩegũka? Nĩokaga ona mũthenya hĩndĩ ya macaka nĩegũka no kwĩrĩ okire he mũndũ hau ũmũcogagĩra akamwĩra mũgũnda ũyũ ndũbatiĩ wandĩkwo we maũndũ maingĩ. Rĩu nginya hĩndĩ ya matanga kwĩ hĩndĩ anyuire akĩrehe maũndũ matarĩ mega no andũ nĩmakĩgeririe kũmũ-control. Nĩokire nginya mũthenya wa mathiko. No rĩu after that maũndũ marĩa macokire gũtuma thutha nĩmo marĩ maritũ, no nĩmeheririe baba na andũ ao nĩmeheririe tũgĩtigĩrwo mwana witũ. Rĩu after gũthikana thutha wa wiki 3 kĩrĩa process ĩyo yatwarĩtwo lab ya thirikari ĩkĩonania nĩma mũcinga ũcio nĩguo ũramũrathire na wacainĩirwo mũndũ fulani. No rĩu ũyũ wanyitĩtwo tondũ nĩamenyire twathika mwĩrĩ ũtarĩ na evidence tondũ warĩ mũbange athire akĩrũga akiuga tie. Na tondũ lab results cia haha igoti rĩgĩathana mwĩrĩ ũkĩo thikũrio gwĩkwo postmortem nĩgetha kũgĩe na evidence. Ũndũ ũrĩa mũndũ atũraga onaga tarĩ thinema wonage TV-inĩ nĩwahanĩkire mũciĩ. Ũndũ ũcio ũgĩtũma nginya andũ matũtenge. Atĩrĩrĩ, CID ciokire kwanyu igĩthikũria mwĩrĩ na andũ a homicide magĩũka magĩthikũria mwĩrĩ mũkĩonaga ũguo? Actually tiarĩ mbica njega tondũ niĩ hakwa na ngĩciria nĩ maraũthikũria nĩ ndeciria makũũkua mathiĩ naguo. No mathondekire kahemo hau makĩwĩiga hau makĩũtarũrĩra o hau magĩta brother yakwa witness mũrukĩ waihũrĩte itũra rĩgima makĩmwĩkĩra postmortem o hau makĩona the cause of death na procedure mau mothe mekagwo coka makĩmũthika makĩmũcokia ithandũkũ makĩmũthi orĩo. Mũthenya ũcio nĩ mũgũkoma ũgĩka atĩ no ũndũ ũrĩa wandurire mũno ona thutha wa gwĩkwo maũndũ macio mothe he station yaheanire news opposite of what it was. Nĩ ndaririe twĩna mami no station ĩyo ya TV yathire ĩkĩandĩka ũndũ contrary na ũrĩa kwarĩ atĩ tũrathikĩte mũndũ witũ na ihenya kũhitha evidence. Ndaririkana mwĩrĩ ũcio waikarĩte mocarĩ more than 10 days na ngĩrigwo tũrahitha evidence atĩ na tithuĩ twamũragĩte na ũrĩa wamũragĩte nĩ mũnyite. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. No cira njiguaga no ũthiaga na mbere no ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ tũremagwo gũthiĩ kũrũgama igoti-inĩ. Ona mũtiũĩ ũthiaga atĩa? Tũtiũĩ tondũ ona from the word go tũtianoticagwo nginya igoti rĩgĩthio cokaga kũigua baadaye. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Margaret, the fact that your brother akuire mũtarĩ ndũgũ yani mũhĩtanĩtie rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũrĩaga? Ũndũ ũcio rĩ rĩu after maũndũ macio ma exhumation na kĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno nĩ ndaritũhĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ ta ũcio tondũ ona andũ othe macoka
kuria mundu aikara ni ndatigirwo muciĩ. Ainde no ara exhume andu aitura ni meguka kwirorera. Aikarete kuu ngirĩrĩba-inĩ magĩtwaragĩrĩra ũru. Magĩtũcuka nginya ũmũthĩ ũkora kwĩ andũ nginya matendaga gũtuĩka associated na ithuĩ nginya family. Twatigirwo niĩ, mami na ciana citũ, nginya sisters na brothers cia mami matiendaga nginya kũmũigua kana kũmuona. Uhusiano wathirĩire hau, rĩu tũikaraga ũguo tũrĩ andũ atandatũ. Niĩ, brother ciakwa na kairĩtu gakwa. Ĩyo noyo family ĩrĩa ndigĩtwo nayo thaa ici. Ukugaga ũndũ ũcio nĩ wakũ affectire mũno? Mũno kũndũ nginya for 2022 gũkathira 2023 2024 imekuwa ngumu sana hata kupata usingizi. First, kwanza that immediate another hĩndĩ twamũthikana the following year nĩ anyumagĩrĩra mũno akĩhoya mũhera. Akanjĩra Nyambura niĩ nĩ ndakwendete no harĩa ndekoraga, akanjĩra ũka tũthiĩ njohera, ũka tũthiĩ, kana rĩmwe agoka akanjĩra ndoka kũmũrora kana mũrĩ sawa. Last year aumĩrĩire brother yakwa mweri wa kanana, tondũ nĩ twaremagwo nginya gũthiĩ na hau nginya kũhanda ona arĩ ihũa. Akĩmwĩra tu thondekera nyũmba yakwa ĩtige gũikara ũguo, tigai gwĩtigĩra, thiagai tu mũkandora. Hau nĩho twahotire gũthiĩ kũhanda ihũa na kũmũrĩmagĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahotaga gũthiĩ na hau ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ nginya marĩa mekĩkĩire na hau nginya time ya exhumation. No rĩu tũgĩthiĩ ũguo no anyumagĩrĩra akĩhoya mũhera, na rĩrĩa twaranĩirie nake kĩroto-inĩ ngĩmwĩra niĩ ndikona thĩna. Rĩu thaa ici anyumagĩrĩra agĩũka akĩnjĩra oka gũtũrora kana harĩ andũ maratũhinyĩrĩria. Nginya rĩu no ũkaga gũkwarĩria? Nĩ ũrĩ waria ndeto icio na mũndũ ũngĩhota gũkũrana kana, how do I put this without hurting you, or ũngĩhota gũkũrana ti depression wĩnayo? No ũkorwo nĩ kuona wonaga tara kumĩrĩra na no ũkorwo nĩ ta hallucinations iria warĩ nacio hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ warĩ kĩhingo-inĩ kĩarĩ na ruo? Aca ti depression. Kwaca ĩyo ingiuga nĩ ndiũĩ kana no ĩkorwo depression, o ndikĩrĩ no he ihinda rĩu, he hĩndĩ okaga mũno akangia hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ tũkĩaria na pastors kĩũguo, na ũndũ ũcio rĩu ũgĩthira. Nginya hau anjĩrire ndĩmuohere, nĩ anyendete. Rĩu thaa ici no harĩa ũkĩrotaga na mũndũ tu ũkona nĩ oka ũguo, not continuously ta hau kabere. Haya, how is your mom? Rĩu mami kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ũndũ ũcio nĩ wamũhinyĩrĩirie mũno, na nĩ ũmũgereire ihinda iritũ tondũ nĩ wakĩigua andũ nĩ mamũtengire. Rĩu nĩ agĩcokire mũciĩ mũgũnda-inĩ wake. Nĩ acokire. Rĩu tũikaraga ũguo, nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno na gũkoraga akĩingĩrĩrwo mũno nĩ andũ. Angĩ makamwĩra atĩ mũgũnda ũcio andĩkithie baba. Nĩkĩ? No andũ wĩiru tondũ no ũgũrĩte? Mami nĩwe wagũrire. Na nĩ kũingatwo twaingatirwo gwa baba na njĩra ĩtarĩ njega. Acoke mũgũnda ũcio andĩkithie baba wanyu? Arĩa mendaga ũguo mendaga nĩgetha baba akĩwendie kana akĩmenderie na raithi kĩciria. Rĩu ũndũ ũcio ũkohinyĩrĩria mami. Ona to mami, he brother yakwa ũngĩ ũrĩa wĩ mbere yakwa aikarĩte mĩaka ĩrĩ atarĩ ainũka, no rĩrĩa ainũkire macemanirie na brother yakwa gate-inĩ kwĩ mũthenya wa kwarĩ Wednesday kana Tuesday. Brother yakwa akĩmwĩra ndathi wĩra nĩngoka rũciũ twarie, na noiga mationanĩte for 2 years. No rĩu rũciũ ahũrĩirwo akamwone mocarĩ. Nĩ akuire? Na mationanĩte mĩaka ĩrĩ?
Rĩu ũcio no ũkoretwo so much affected tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire kũrĩa kwa wĩra tũrage hingĩrĩte nyũmba nginyagia mũthĩ ndaragia na mũndũ no thaa ici tu arambi kwarari hanini ikarĩte ũguo mũciĩ ũguo yani kila mtu ako affected kuna tu ile level kila mtu alikuwa affected Usawa kuigua gutiri undu tumenyaga wacira ucio ri iyo inaua mtu moyo kabisa mami ungimuona thaa ici ndungimumenya ahanire kana ni kuhinyiririka ni undu wa undu ucio plus maundu maingi marumireire nginya mandu komo blame gutiaga andu mablamaga mundu okone ta hari andikwo wira ta riu he handu arandikitwo wira wa gubundithia urakora o mundu tunuma na kuga muingirira atunywa mbeca icio utha ici ndari wira araruta ni nguraga irio muci ndihe school fees yocio form 3 na mwana wakwa yani kila kindu ni ngoragwo ndugamireire muci ona thaa ici ndaigua ndina stress tondu ndire wira riu murigo ucio ni nguaga kuma then undu ucio ni hakwa ni wahinyiriirie riu hindi yo ndaikarire riu after that ndaikarire nyumba ndiendaga kwaria na mundu ndiendaga kuona andu ndirauma no ni gwithamba tigua nginya ta ingithamba no ngiona mbica ciakwa then no umake karaga uguo ta cokoro uguo no he Good Samaritan uria wathomithagia high school ri uria wandihagira ri no nire rugano riu TV-ini na akihurira thimu akinjira thie akindumira fare njira thie gwake ngithie tukiambia kuruta wira na mamu ucio hau niho riu ndambire gutuika exposed kuri andu again tondu ndahanite ta mundu ndiendaga kuona andu nginya ingi uguo riu twambi kuthii wira na mamu hau niho ndambirie at least kuthirwa kuroko kawega uguo no bado ugakora no unjaririe uguo ndire kana mundu atheke njigue ndarakara ndigwo uratheka niki ringi watheka ukihituka uguo kona ta urathekerera ta uramenya maundu maria ndiragerera no gacagaca-ini iyo ri niguo ndacemanirie na mundu gwicemania uguo kuu tauni uguo ya Nairobi ya Naikuru tukiaragia uguo tukithi tumenyanite uguo akinjokia mundu akiambi kunyonia ndi mundu wina value akinyonia ndi wa bata ni ati aragwikira nigetha akuonie we mundu wina value we mwe wa bata ni ati aragwikira no ona guti undu munene anjikagira niku twacemania na oya namba twambi kwari na thimu kuhuragira thimu aigua ta ndathie thi akani encourage uguo guikara akinjokagia hakiri ciakwa like remember who you are kunyonia ndi mundu important tugithii uguo tukiendana gicoka tukiambia guikarania nake oguo na itheru uguo tukiikarania nake no ndakinyete muico biu kundu nginya ni maratathi makwa ma cukuru ndendaga kumacina ati thukuru ria wathoma na hinyo na thina muingi uguo ucine maratathi ndakumacina tondu riu ri ndonaga ndurite thomete na ruo apraga wira ndionaga mawira maria ndiraruta ni maritu mawira ona ndurakinyirio 10,000 mawira kacio tau kuthambiria andu nguo gucimba wira wa nyumba kauma hau ndathi kwendia nguo urarihwo peanuts na niwe wetereirwo
kwanyu muciĩ muciĩ maũndũ mothe nĩwe wetereirwo so onokorwo we onake nĩ mũndũ ũreyũkagĩrĩria rĩ alini encourage sana na ndaririkana twinake niguo ndetirwo my first ever interview after 5 years kuma ndarĩkirie cukuru niguo ndetirwo interview ya mbere na ngĩhetũka part 1 part 2 part 3 ciana session nyingĩ nĩ ndakinyire part 3 na niĩ hakwa ndonire that as an achievement na no nĩ ndaiguire nĩ ndambirie gũcoka niĩ mũndũ ũcio wakwa rĩ akĩnyonia wendo like ngĩambia kutuĩka proud of myself mimi sikuwa naweza kutembea kwa watu ningeshinda kwa nyumba nimejifungia throughout hata neighbor siwezi ongea naye ndonaga ndĩ worthless atĩ nginya no athi kwarĩria mũndũ ukona mũndũ ũcio arari tarakunyarara taramenya mathĩna maku na ndakũĩ tarakunyarara na ndakũĩ tondũ we ũtũrĩte ũtũngĩtio kĩnyararo ũguo ngĩcoka ngĩona after that interview so nĩ agũkwĩra umatũthiĩ nĩ arani encourage fio maũndũ mĩena yothe na nĩ encourage kabisa ona wĩra ũrĩa ndarutire wa mbere nĩwe wanjetheire akĩni connect wĩra town kwendia hardware wa indo cia finishing bathroom accessories icio ndathi hau rĩ ngĩendia ngĩgĩa favor ngĩgĩa customers na commission yakwa yakoragwo ĩ sawa ũgakora every customer okarĩ arata kuzwa na magi ũguo gũtuĩka no wĩra ũcio warĩ so engaging tondũ kwende ndaumire wĩra nĩ ũndũ wa kũruta mũno tondũ wakora ũrĩa ũramenya wĩra nĩguo ngotũmagwo mũno na nĩwe ũreka maũndũ ndĩkwarĩ thiti kũruta indo ndĩ store ndĩkũ explain na customer ndĩgũtara mathabu you see rĩu hĩndĩ ndaumire wĩra kĩndũ thaa 2 ndathia nĩ kũinũka ndainũkaga niĩ ndĩcirĩtie nĩ thire stage rĩ niĩ ndekorire Kenyatta Casualty kumbe thire ndagwa town andũ manjoya mandwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa think fatigue maũndũ maingĩ plus that time bado no ndĩrabaitaga maũndũ maingĩ rĩu but in that way ndĩrĩ wĩra-inĩ ũcio ndiakuire ngoro ku apply gĩcoka rĩu nĩguo ndonire internship na ya thirikari ndĩramĩruta na so far so good I can now smile ndĩna mũndũ onokorwo ti expectations iria rĩngĩ mwĩrorĩria gĩkorwo nacio nene are expected njuge maũndũ manene niĩ hakwa ũcio nĩ atũmĩte mũtũrĩre wakwa ũcokera-inĩ ũngĩona mbica yakwa ya 2023 na thaa ici nĩ andũ erĩ tofauti nĩoĩ wĩkana niĩ ndamũrire the first day alinipigia simu ndamũrire ndĩ mũciari ndĩhithaga mwana ũcio wakwa na ririkana harĩa thutha nĩ ndakwĩrĩte mwana ũcio nĩ ndiamwendaga ũndũ ũcio ndwathirĩire hau nĩ ndaiguaga rĩmwe ndĩmũmenete nginya rĩmwe hĩndĩ ngĩinũkire ndauma cukuru ndĩmũgũthe ũru ũtũũria nawe wekagwo nĩ baba wanyu no ndacokire rĩmwe ngĩikara thĩ ngĩhoya Ngai mwĩra ndeithie nyende mwana ũcio tondũ mwana ũcio ndarĩ mahĩtia mwana ũcio aranjĩtire mam 2022 anjĩtaga Nyambura ndarakũĩ nyina njũĩ cucuwe nĩwe oĩta nyina no Ngai nĩ andeithĩtie ndahotire kuonia mwana ũcio wendo nginya mũthĩ nĩ anjĩtaga mam akenete mũno rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ ndĩ mwana
na mĩaka igana ũna ahana na agĩtĩkĩra, na tũkĩambia gũteithanagia ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio, onokorwo tũtikire tũrakĩhota kũmuoya tũikare nake athomere harĩa tũrĩ, no mũthenya ũmwe Ngai no arĩtũhotithia. Nĩnjũĩ mũthenya ũmwe no tũgatuĩka stable. Rĩu twaikarania nake rĩ, nĩguo acokire akĩnjoya akĩndwara kwao. Andwara kwao rĩ, nĩ ndamũkĩrirwo wega nĩ aciari. Surprise ĩrĩa andwarire kwao kwĩna gathering ya andũ othe, uncles, shoshos, aunties, cousins, kila mũndũ wa family ĩyo yao nĩguo andwarire. Makĩnjĩtĩkĩra na mami wao nĩwe ndĩna mwana. Rĩu after that, rĩu nĩguo mwana last year mwana agĩthiĩ rĩu kũrĩ rĩu kũu your mother-in-law. Agĩthiĩ ta gũcera. But unfortunately father-in-law akoretwo mũrwaru mũno. No rĩrĩa arwarĩte in such a way that nginya nĩ aresistaga kũrĩa irio. No rĩrĩa kana gakwa gathire rĩ, gagathiĩ kũmũhe irio agakena, agakanyita, ũkona nginya ndararagia, ũkona nginya nĩ smile. No aya angĩ mathiĩ ũkona nĩ araruta haro, nĩ arutaga haro mũno. No kana gaku gathiĩ kũmũhe irio nĩ akũrĩa nginya hũne, nĩ smile. Kana akona gakĩhetũka ũkaigua nĩ aruta thauti. Rĩu mwana wakwa nĩ akenirio nĩ ũndũ ũcio mũno. Wa guka werĩ. Guka wao. Na nona rĩu oe guka ũrĩa ũngĩ mamwĩtaga guka mũgũrũki. Gũtirĩ itatheko. Tondũ kwĩ hĩndĩ makũmwĩta guka mũgũrũki. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ateng'eretie kairĩtu gakwa atĩ nĩ karacina nyũmba. Akamũteng'eria mwana amũhũre. Hĩndĩ nĩgetha moke gũtigana na mami amacokanĩrĩirie, nĩ ndarĩ mũciĩ tondũ nĩ aticagĩra mami mũno. No twaingatwo twathamire nake tondũ no twakĩmwendete. Mwaingatwo mwathamire nake mũgũnda-inĩ ũyũ wa mamu wanyu. No twamwendete despite maũndũ maingĩ. Tuonaga rĩu ta rĩngĩ at least no agĩcenjia. Rĩu tũcoke thutha hanini, twoka nake rĩ, nĩ bundi. Material iria ciothe ciagũrĩtwo cia gwaka nyũmba ambirie akĩendia. Nginya ũmũthĩ ũyũ nyũmba citirĩ ciarĩka. Mahiga na mĩthanga na ndu. Tũkikinyĩte ha mahiga, twakaga cia mabati. Mabati kũgayania mĩena na igũrũ. Nĩendia. Akĩendia. Nyũmba nyingĩ rĩ, citirĩ ciarĩka. He nyũmba cigana ona citarĩ ciarĩka, tũrĩkagĩria thaa ici mũndũ ona ibati rĩmwe ũgathiĩ ũkahũrĩra. Rĩu endirie mabati, akĩendia ikĩngĩ mĩrango, akĩruta tũcũhĩ, icio ciathira, akĩgũra ndiro, akĩoya iciko, ikombe, ũguo. Akĩendia na ndakorio. Gũkũ ahetwo ũikaro nĩ mamu wanyu. Tũkona mbere ithuĩ nĩ tuoĩ. Baba arĩ mũndũ wa mũrĩme, etoro, rori yũke, mũthiĩ cukuru rori yũke arũgamie ibokerwo. Hwainĩ mũke mũrogote iria citĩkire, mũgathĩe. Rĩu niĩ ndoĩ mũthuri. Icio ingĩ nĩ endirie? Niĩ ndoĩ mũthuri. Niĩ ngũrĩte njũĩ mũthuri ndokaga na shopping nyũmba. Actually right now I'm very surprised. Nĩ ũrĩa ũhikĩtie. Tondũ nĩ ũkaga na kĩratathi ũguo. Nĩ anjĩraga tũthiĩ shopping. Na we baba wanyu ndũrĩ wona? Niĩ njũĩ oyaga iria ciarehwo nĩ mami akoya akendia. Akendia nyue? Kuma ndaciarirwo. Akwendia nyue kana atwara na? Nyue. Rĩu ciana ici rĩ, nĩ cimũĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha rĩu nĩ aticagĩra mami kũmũraga kĩ ũguo. Rĩngĩ ngathiĩ ngakoma gĩtĩ-inĩ, ndaramenya nũ ũkire. O ũrĩa amenyerete akoya ithano abanga. Rĩu nginya mami akoma rumu yakwa agathiĩ. Rĩu ũgokĩra ũkamũria baba nĩkĩ, agaconoka. Rĩu nĩ hakinya handũ ndaraconoka. Rĩu ngĩbidi thiĩ njikare mũciĩ. Rĩu ndamakorire amagũrĩire thambutha ciana icio nginya cia brother yakwa. Macokanĩrĩirie hau. Ameraga nĩ mũiguaga rũgano rwa Jesũ rwa last supper. Ĩno nĩyo last supper.
muraria rĩu akera ka brother gaitũ karĩa ge form 3 thaa ici njoke ndĩmũthike irima rĩmwe nyua rĩu nĩ ciana arera ndamũkore twĩna mami twamũkoreire akĩra ciana ũguo ati na hĩndĩ ithuĩ nĩ atũigĩire thambutha citũ mũrie gasapa amũthike inyuothe athecereirie nginya tũburi tũmĩtĩ nginya harĩa gũthikana Ngai sawa mecirie sawa ndiũĩ rĩu mwekire atĩa mũhonokie ciana ici thambutha citiarĩ na kĩndũ ciarĩ sawa endaga kũhũthĩra banga amatemange ti arĩ na bata nao nĩ mami rĩu ndakĩmenya mami no nginya arĩkie ũrĩa rĩu niĩ twathire tũkĩneo citũ twaumĩte gwetha nyeni na mũtumia wa brother yakwa ũcio wakuire nĩ orĩte agatiga twana kamwe ga kuonga na kangĩ rĩu hena wakwa na hena ka brother kau kanini rĩu tũkuĩte kau ke mũgongo goka nako kaneo ndaneo mami aneo tũkĩingĩra riko mami akĩnjerekera nyeni na nĩthambia indo rĩu nĩguo ingĩrire nyũmba na banga atemange mamu wanyu na niĩ ngĩmũnyita akĩnjĩra tiwe ndĩna bata nawe ndĩna bata na ũyũ ngĩmwĩra naniĩ rĩ njũraga ũtige mami tondũ rĩu rĩ mami ndũramũhutia rĩu ngĩmũikia nja rĩu ndamũikia nja rĩ akĩnjinda hinya agĩthiĩ akĩgucia mami akĩmũgũtha ngundi ĩno nginya mũthĩ mami nĩ aturagwo nĩ mwena amũgũthirie akĩrũma nake mami anyitĩte mwana ndarenda kũreki mwana akĩoya banga agĩthiĩ kuoya banga rĩ ngĩũnyita he mũthuri wa mũcokagĩra nginya mũthĩ aranagĩria amwĩraga mũgũnda ũcio ndabatiĩ mũgũnda ndũbatiĩ kwandĩkwo mũtumia abatiĩ andĩkwo arĩ we tiwe wagũrĩte no wagũrĩte na mĩaka yothe kuma twaciarirwo atũrĩte aherithĩtie mami nona koguo rĩ ũkaigua ruo ndamenya mateso marĩa kwaca niĩ angereirie rĩu hau nĩho ndarescuire mami ngĩng'ang'ana andũ magĩũka rĩu no mami akĩtuĩka rescued no nĩ agũthirwo agĩthiĩ kwa neighbor na niĩ ngĩtigwo na bauko na ngĩmwĩra nĩ ũkũ ndirauma rĩu ngĩikara nĩgetha njigue ũrĩa egũbanga rĩu nĩguo erirwo athiĩ ahenie mami oka amwĩre nĩ ahera mũtemange nĩguo aratarwo hau bara na niĩ ngĩigua ngĩhiũka ngĩthiĩra mami goka kũhenio rĩu nĩho mami rĩu athire gwa thigari rĩu thigari cioka nginya cikoya evidence ya kaburi kau gathecereirwo ũguo magĩgĩthiĩ borithi agĩrwo nĩ borithi endaga gũcihũra bado rĩu ciro ĩkorwo nĩ waritũha rĩu arĩa atwarwo thĩiniĩ niĩ ngĩra inspector atĩrĩrĩ hatirĩ bata niĩ ndirona bata mũmũnyite marei maranĩrie okorwo nĩ gũ separate for now mũndũ ahorerie marakara rĩ mambe matigane thaa ici tondũ ndonire atwarwo thĩiniĩ bado tutasikia uchungu nĩ baba bado actually no ndaiguaga ruo niĩ tondũ nĩ nda witness maũndũ maya baba thĩiniĩ onokorwo nĩ ahĩtĩtie no ndamwendete actually nilikuwa nasikianga tu kakitu tu rĩu ũgĩtuĩka rĩu rĩ ma separate mwangĩkaigua nĩ magacokana rĩ macokio handũ ha story nyingĩ tondũ onire ici nĩ ikũgucania maũndũ maingĩ kũringana na kwao ũrĩa ndĩkũĩ rĩu nĩguo matiganire no ndathire acokire gũkũ mũciĩ erwo athiĩ matigane okire rĩu akĩambia kuga nĩ ekũraga na kĩ nĩ ekwĩyũraga na atũrage agĩthiĩ manyani arenda gũtiga he manja na ciana no ireka atĩa no irona rĩu nĩho athaithirwo nĩ mũthuri ũngĩ akĩrwo rĩu rĩ kesi no tondũ ĩgwa thigari magũkora hana nĩ mũkũhete warning itakuwa shida agĩthiĩ rĩu brother ĩno yakwa yakuire rĩ kwĩ hĩndĩ athire akĩmũkua akĩmũrehe mũciĩ akĩmũcokia mũciĩ niĩ ndirĩ ndona ũndũ ũrĩa ndonire mũthenya ũcio tondũ ciana ciagũire cikiunĩkangaga cikiugaga mbu cithiĩte o mũndũ na njĩra yake kũmuona ona atarĩ aracuka nduthi ciana nĩ kũra niĩ mami akĩringĩka tondũ ciũĩ mũndũ wa kũvuruga mami akĩringĩka niĩ ngĩinaina magũrũ ngĩremwo gũthonga harĩa ndarĩ
nake nginya nĩ amakire. Nĩ ũrĩ orirwo nĩ ciana. Nginya akiuga we ndauma na ũru na ndekwĩharĩirie gũka nĩ kũrehwo akũrehetwo. Nĩ acokire. Nĩ acokire. Your child, your daughter amenyerete kuona gũka mũgũrũ. Rĩu hau nĩho rĩu arutire tũndũ tũu rĩu. Rĩu nĩ athiĩ haha ona gũkora mũhĩmbĩria. Wow. Rĩu na gũgĩkinya rĩu nginya rĩu mathainĩ rũrĩ tondũ ciana ciake nĩ nene rĩ, last born yarĩkirie form 4 last year. Akiuga nĩ arenda mwana ũcio amũikaragie nĩgetha agakĩhea guka irio. Na niĩ hakwa ngĩona ngĩigua ndahutio mũno ngoro tondũ nĩ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa behaviour father-in-law. Aiguire ũndũ ũcio wahutia na hĩndĩ ĩyo niĩ tini ndamũtwarĩte, atwarĩtwo nĩ mũthuri wakwa tondũ na ndarĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo. Nĩwe wamũtwarire akĩmũgĩra. Rĩu January ĩno rĩ, gũgĩtuĩka no nginya mwana ũcio ekete athiĩ aikarage na cũcũ wao. Nĩgetha aheage guka irio. Na mathainĩ amwethera nginya cukuru. Na niĩ ndathiĩ ndarunini ndathiĩ twabanga na mũthuri wakwa twathiĩ twakara mwana shopping uniform twathiĩ tukamũtware cukuru. Twathire Thursday tũgĩikara Friday. Saturday ĩyo rĩ, rĩu guka rĩ ndakĩheirwo irio father-in-law. Father-in-law. 11 rĩ akĩhora. Oh no. Mwana wakwa nĩ ndiĩ ndona ũrĩa behaviour ta mũthenya ũcio. Ahorire rĩu kwamenyeka nĩ ahora, mwana wakwa nake agĩthimĩka. Ati? Agĩtaga guka wao. Oh no. Hiyo kitu ilimuguza sana tondũ interest yake akahea guka irio. Na rĩu guka nahorera hau gĩtĩ-inĩ. Coke mone akĩrutwo akuo nĩ ngari. But connection ĩyo it's divine. Yani macemania na kana gaka na mendana na you know nginyagia ũrĩa maratigana. It's just divine ũrĩa kana gaka mendana na guka wao. Guka ona matarĩ a thakame ĩmwe. Na rĩu maranĩri na ciĩko. Na makaiguana. Wow. I think it's a sign that kũu nĩkuo Ngai akwamũrĩire. Rĩu nĩ akĩiguire kĩeha mũno. Ona ndaiguire ndaritũhĩrwo tondũ anga nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa niĩ tũharakicire mũno ndeto ĩyo. Ona transfer ndethaga transfer mwana already ena gũkũ. Ndatũmagĩrwo transfer online. Gagĩkĩhurũka. No rĩu kana gakwa gakĩrĩ o kũu. Na cũcũ wao. Na cũcũ wao. She's doing very well. Actually she has even improved. Ngai nĩ andathimire na kana very sharp. Mwana mũgĩ. Mid-term ĩyo she was the first. Nĩwe ũratongoretie kĩrathi kĩao. She is very fine. Aiganĩrĩte biũ. Can't complain. Yani kũu mwarĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Muonirio wendo kĩondo rita. Wow. Nĩ aciari nĩ mũthuri waku. Na nginya sisters, brothers. Ona thaa ici tũraikara na sister-in-law arathoma. Athoma agĩikaraga gwakwa. After that incident, kiona andũ he cukuru hau hakuhĩ rĩ arenda gwĩka kothi ĩyo rĩ, tũikarage nake. Kũreducĩra mami mũrigo. And they are very nice to me. Ndingĩ complain. Ona maũndũ mau mangĩ mothe magĩkorwo matikinyanĩire atĩ ndirĩ wĩra, ndĩrahota gwĩka atĩa. Ngoro yakwa nĩ ĩhirĩte in terms of love. Ndakorwo na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Kũrĩo nĩ nda, mũtwe, ulcers.
ciokirire ciekire but now ne jikaraga for so long tare ndanyua omeprazole no waiganirire no wagire thayo ndina uo no ke tareke ngurie when you find love, real love ni tharagia ironda cia wendo uria ungi waguraritio naguo ni wikaraga ukaririkana kiu kianjikire kana unless ngiaria toguo twaria na no te njikaraga ndikandirikana ati ng'ani anjikire gutire unless something comes and ita trigger nikumbuke lakini ainisumbui no rujaririe katare ingi mundu ani heart kaundu kangituma ndirikane kana tariu ruta uthaici tariu undu uria ingiga love affairs icio itirangia ati ng'ani anjikire aca uthaici no ugire riu undu uria ukoragwo ukingia hakiri muno ri no ningi ungikihika andu ungithio unengere mundu ene mathina makwa riu no hau ha gukorwo ndure na wira ndire wira mami ni wocio ndina brother eshukuru neni njetereirwo irio cia taru bebe ni cirathirite ni njetereirwo ngure uguo tumaruta tu but the other side of love mean sorted we sorted ni sawa riu uyu ni muthuri muikaraga thi mukaria 4 hours titoria mwako magathanagia kwaria ni muthuri tuthia nake kanitha every Sunday mundu urakwira uragukiria tuthi kanitha tuhoe niki kirakugia tukaririria ndagika icio tugasolve mundu murata ni muthuri like I'm so free, you can talk anything, we can laugh, we can joke, no tukianie ondo nyona rimwe nginya tari tatarima like kumbe it was something so fun na mundu akuonetie kihiko kuringa tena na kuria ngirereirwo kihiko ukona nginya rimwe kwatigira nona ukurite we kihiko ni haro ni bara uthii ningi mundu akuonie ni bara riu ukarehero something different ukonio it's supposed to be nice it's supposed to be enjoyable it's something that you're supposed to have conversation to each other you joke you smile you can say anything mwahitania to nginya mugurukanire we sit down we talk we solve kaone kindu kingisolve ka thacio we solve tutifati kugombana tutifati gukoma we murakaru kana kiu kirakugia utanjirite wow Margaret mutumia ucio urakwirorera in pain in so much pain ya kihiko ungenda kumwira atia kairitu kau karakwirorera gatoi what the future holds no ni arahirirwo ihu ni mundu muiritu urauga ni ndire na mbeca cia guthie university what can you tell them ni uri ingimera ni atiriri first of all muturire ni waku wanu weyethagira gikeno na we the future iko on your hands and your mind ndwaikare thi hau wambie gutwika intimidated kana wambie kuona hatire no ndungi we mbere yakwa take a step don't give up ikoni takairitu kau kagite ihuge kanini ndukarire na ndugecirie kuruta mwana ucio mugendo irucio ria kuhana bora kuma hau ri winyitie nduka give in ati tondu riu wina mathina wacamania na mundu ugietha cia diaper work hard ndugetikira thina ucio kuohe ona wacamania na wira wa kuhura nguo cihure hura doesn't matter kana wina degree doesn't matter it doesn't actually thaisi tiga no haria kuringana na economy turi hana thaisi degree ndiramata handu it's your effort tondu ni ugikoma nyumba wigwa wina degree ndi ukurihira nyumba no ko ne umire wathi wakora wira wa mjengo haria waruta matano ri muthenya ucio ndukurarira ugietagira degree igakuhe wira na the more una walk out niguo ucreate connections tau tugeta riu ni uguo ndaruta wira kuria gwa kahua
kurima ngithie ndikio gucimba o hau gucimbira-ini ri ndacemanirie na mundu wandutire gucimba akindwara gwake nyumba ni undu wa kio giakwa gya gucimba at least akihe kamucara kegega na ndiraruta wira ati riu ningi murigito na kuunja uranyita ndirauga koguo even in the other life noguo no waikara hau ukugwa na depression na andu magoka na maguthike na mathie na mainuke na origanire na mutumia ucio nake wi kihiko-ini gitararuta wira gitara work out muturire ni muturire waku umenya ungikua muthe ni stress rucio gukarehwo mundu akona muhiki wake uria kunyariraga na agoka muthe ona muthenya wa mathiko agakorwo ku agekira nguo ciaku ake witness koguo ri mundu ndagetikire guikara handu arahinyiririo actually wake amatwiraga magathie nake gugwethera nguo ya guguthika na ithanduku tondu agikora hau akimumiriria babe there is life after that try hera tu gutire bata wa tuiguage ni urakuire ati tondu ndurari na undu ungi wa gwika gutiaga undu ungi wa gwika ndungiaga mundu na hau nja hatiaga undu ungi ona okorwo no mundu ni ayaragia iko no kinyete muico biu ri mundu ni athia akera mundu nie hana ndari na ciana ciakwa tutie na gwa gukoma tina inona ugietha no waikara hau thiini ugukua kuu gutire mundu ukumenya thina uria uragerera mundu ndagetikire wikara handu arahinyiriria there is always another chance wow. Thank you so much Margaret na mwiroreri uria turaugite muthenya wa in our first episode mwiritu uyu turaugite mundu tuonete wina nyota ya githomo ta mwiritu uyu enda ku advance na Bilha in Netherlands turauga ni connect Margaret nawe nigetha mu guide on scholarships ona we ungikorwo wina njira yore ungitu guide on scholarships on wira giona wina opportunity ya wira maybe you're looking for mundu wa gutara mathabu uranjirie wikite degree in mathematics bachelor of science in mathematics and bachelor of science in mathematics iyo niyo degree iria mwiritu uyu ekite no igwa gutire wira caguraga acemania na wakurima ni akurima ciringi taraki andika haria yauma ungikorwo wina wira ungirigwe na kambuni wina you have those opportunities government opportunities these are the youths to empower toni andu marenda kuruta wira kuo mundu gwito Margaret tuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu ngienda kwaraniria nawe no aranirie nawe ni moigwa she's married sorry she's so married and so happily married sawa so na beno tutirameheana ni undu wondu ungi turameheana ni undu wa connections and networking namba yaku ya thimu ni iriku Margaret namba yaku ya thimu ni 0792 517954 haya so there you have it niyo namba ya Margaret niwe tuma nake metha-ini ya Kagoni na thank you so much mundu gwito Margaret ni gwitikira kwaraniria na ithwe depression is real it is real kabisa atumia ni marakwira na guku na depression ringi ni hiko cia guthira ka mundu cio ni alusire mwana kana maudu maingi I hope you're so close to your mom tondu we nowe ungimuteithiriria kuma because you're more exposed you're more enlightened ni ungimuteithiriria kumana na depression ya kurwo ni mwana wake I hope you're doing that it is a ni responsibility nene but it's caring for your mom tondu we nowe winake yeah so far I've tried tondu ndathi nginya mucii ndi muthii muno ningeragia kumarehe close to that incidents matire kumiona tari strange muno mametekere na I can tell you last year mami ni ararimite na hau kaburi-ini ka mwana wake ni athiaga na hau no tene nginya gucuthia na hau matiracuthagia koguo kwina progress haya tugakuhoera Ngai amen ingira online listen to dironire online you can get therapists maraheana some of this help
for free through those videos. Maundu ugakorwo ni araigua hena therapist uraria uhoro wa grief, ngeraria uhoro wa maundu matiganite, ona we mwiroreri witu, whatever you may be going through. Riu turi era ya the digital era where everything you get it on your phone. Ona korwo ringi therapist ucio no age gukuhe so much tondu mutirajani nake on one ni agukuhe basics iria ungiciyukia ni guguteithiriria kuhota step to make a step in life. Koguo onae mwiroreri ingia online, search how do I deal with grief, all those videos will pop up. How do I deal with divorce, all those speakers are marriage wakiama now ni mego pop up and they'll give you the basics that you need nigetha hote guthi na mbere na gukihoya muno Ngai no tuteithagia maundu-ini maya mothe. So we wish you well, mundu gwitwo Margaret, na thank you ni kwaria, na thank you ni gutuhe your life lessons, na ngehoka ni tuguthoma nacio, na ngakuhoera Ngai muno, Ngai akuhingurire njira. Amen. Ni wathoma na thina muingi muno, Ngai ni arihe effort iyo ya guthoma na thina muingi muno. So thank you. Namba ya mundu gwitwo Margaret iri house screen ni yaku, no waranirie nake, whatever help you may be willing to give, especially connections, networking, wira muno, scholarship kana wira nicio aretha muteithiririe. O uria turaugire Ngai atuheaga riria tukuhoya Ngai atuhe mugate witu wa muthenya, Ngai atuheaga mugate ucio through the hands of other people. So itikira kuhuthika to be that hand ikuhe muiritu uyu mugate uria aretha muthenya wa umuthi. Reke tutirihere hau. Njitagwo Monica Kagoni, neno ni metha ya Kagoni. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500